Njuge ũtheri, I am not a lesbian. It's only that I was introduced. Gathi bafu agoka atarĩ na nguo akanjĩra utafanya hivi. Ngatho cia mwanya ngakunyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gwa Kururia TV. Njĩtagwo Jojo wa Kamau na ngwĩraga nĩ kũkachonjo ka majonjo, na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gwĩkinya haha, kanyamũ ka red kandĩkĩtwo subscribe no kũhihinya na wĩka ũguo ũgũkorwo subscribe. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ ena rũgano hihi rũngĩhutia ngoro yaku. Tũgũkorwo tũkĩranĩria nake tũkĩmenye rũgano rũu ũrĩa rũkĩhana, no kwa ndagĩka ĩno twambe tũmũnyite ũgeni gũkũ gwa Kururia TV. Kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa ũkĩgeithania. Ndona nĩ wĩ mũkenu mũno nĩ gũkinya gũkũ gwa Kururia. O ũkenaga ũguo? Ngenaga ũguo. Ĩni. Ndĩrenda wĩre mwĩroreri ũgĩtagwo atĩa. Okay, mwĩroreri wa Kururia TV, nĩ ndakũgeithia o harĩa ũrĩ. Nĩ njĩtagwo Lucille Irũngũ. Lucille Irũngũ Kenya. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Na ndakena mũno nĩ kanya gaka. Kururia TV, asanteni sana. Ta hutũrĩrie chorus ya rwĩmbo rũmwe rũrĩa wĩinĩte, rũrĩa hihi rwathire mũno na andũ magĩkũmenya nĩ ruo. Okay, nyinĩte nyĩmbo ithatũ. First ndainire rwĩmbo rwa Gĩthwaĩri rwĩtagwo Tawala, ngĩina collabo na Rachel Ngigĩ rwĩmbo rwĩtagwo Mũheo. Ikaraga kwĩ Ngai giginya na ũrĩa kũu mwendage na wathĩke nĩ ũrĩonaga umithio. Ndĩracoka ndĩraruta rwĩmbo latest rwĩtagwo Riri Mwerũ. Yes. Tũiguo tũingĩre gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma tũgwĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndonire harĩa thĩinĩ wa YouTube channel yaku he rũgano rwaku wekĩrĩte ho ũkĩaria ũhoro wa lesbian. Hihi no twende ũtũthathaũre hanene kana hihi ũtũmenyithie ũhoro ũcio nĩkĩ gwathire na mbere? Okay, kĩu wonire rĩ, nda nĩ ndarĩ na interview ndekirwo ngiuga I was introduced to lesbianism when I was in class 3. Yes, rĩu kwathire atĩrĩrĩ, ngĩkũra rĩ, ndaciarĩirwo Burnt Forest kũrĩa gwa Kalenjin. Tũgĩcoka tũkiuma kũu nĩ ũndũ wa clashes cia 2007, tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Showground Naikuru. Tũgĩcoka tũkiuma kũu tũgĩthiĩ Limuru. Rĩu Limuru rĩ, ndathi ndĩ class 3. Rĩu ndĩ class 3 rĩ, nĩkuo ndakoranire na maũndũ maya, tondũ twathire broti-inĩ, twaikaraga broti-inĩ, na hau broti-inĩ rĩ, nĩ kwarĩ na ciana ciarĩ nene, tondũ at that time I was in class 3. Ũkiuga ciana ũrauga airĩtu kana? Okay, to be specific, airĩtu marĩ anene. Na rĩu he ũmwe warĩ neighbor gwitũ, na mũirĩtu ũyũ nĩwe wendaga kũni introduce. Reke njuge kũni introduce, nĩ endaga kũni introduce tondũ he andũ manyitire ũru makiuga atĩ ndĩ lesbian. Njuge ũtheri, I am not a lesbian. It's only that I was introduced. Yes. Rĩu mũirĩtu ũcio rĩ, nĩ okaga akanjoya mũciĩ, tondũ at that time twarĩ na thĩna mũingĩ mũno gwitũ, tondũ nona nĩ twa displace nĩ clashes. Rĩu twarĩ na thĩna mũingĩ tondũ tũikaraga nyũmba ya mabati. Rĩu mũirĩtu ũyũ anga atĩkagia advantage nĩ gũkorwo twĩna thĩna nginya nĩ twagaga irio. Rĩu okaga akanjetha, akahe irio, agacoka akandwara kwao, akanjĩra, "Nitatoa nguo, utafanya hivi, utafanya hivi." Utafanya nini? Tatwĩre tatwĩre utafanya nini? Ũrenda ndenderie biũ? Hatirĩ na thĩna. Okay, okaga akanjoya, agathiĩ akahe irio, agacoka agathiĩ bafu, agoka atarĩ na nguo, akanjĩra, "Utafanya hivi, mi nataka uniguze," nguga atĩa, "Uniguze private parts." Alianza like anakuja anatoa nguo mbele yangu. Unaona, like hiyo siku sikukuwa nimegrow, sikukuwa nimemea. Hĩndĩ ĩyo warĩ mĩaka igana? Class 3. Alafu menye ndarũgĩte class 2, rĩu ndaumire 1 ngĩthiĩ 3 direct. I think I was 8 years old, ni venye sikumbuki. Rĩu agoka akanjĩra, "Fanya hivi leo, sijui nini, utakuja unishike huku," na akanyitithia, tondũ niĩ nĩ ndaregaga. Nilikuwa namwambia, "Hapana, haufanyi vizuri." Akaniambia, "Hapana, utafanya hivyo." Rĩu niĩ nani ndiũĩ kana nĩ kuona ndonaga atĩ ai, mũirĩtu ũyũ nĩ mũnene, nĩ mũgima na abatiĩ kũmwathĩkĩra. Rĩu ndiũĩ kana nĩkĩ kĩangiaga, by the way, 'cause I was young. Rĩu nĩ okaga akanyita guoko, akanjĩra, "Hapana, utafanya hivi." Yeye anajifanyisha venye yeye anataka. Hey, gũgĩthiĩ ũguo, agĩthiĩ rĩu nginya nĩ akinya ti gũkũ igũrũ, ameteremka sasa hadi chini, anataka Okay, nyambe ngũtinie kairũ thiĩte na mbere. We nĩ wakinyire handũ ũgĩkorwo wĩ attempted gũkorwo ũkĩmũhutia kana hihi ũgĩka ũndũ nake? Okay, niĩ kĩrĩa ndekaga rĩ, niĩ nĩ ndaregaga, no ye nĩ oyaga guoko gwakwa ageka naguo ũrĩa arenda. Ũguo nĩguo ingiuga. Yes. Aya, tũthiĩ na mbere. Hĩndĩ yakinyire agĩikũrũka na thĩ akiuga rĩu ndĩrenda igũrũ, ndĩrenda na thĩ, and then Niĩ nĩ ndaregaga na ngarĩra mũno, but rĩu ye nĩ oyaga guoko anafanya venye anataka. Next day ndathi cukuru ngaga kũinũka kwanja, tondũ at that time aciari nĩ macokete Burnt Forest, twaikaraga na sisters akwa arĩa akũrũ. Rĩu niĩ ndainũka, tondũ ndarĩ class 3 na nĩ ndainũkaga wa mbere rĩ, ngaga kũinũka tondũ nĩ ndĩretigĩra mũirĩtu ũcio. Agoka akanjetha na kũu bara, tondũ ndathiaga ngaikara bara nĩgetha njetere a sisters ciakwa. Agoka akanjeterera na kũu bara, akanjĩra hapana, twende home. Ngakora o nĩ athire, nĩ arugire ranji, akahe ranji, agacoka akanjĩra utafanya hivi, utafanya kama jana. So karĩ kamũtugo ekaga o mũthenya o mũthenya? Ĩ, nĩ ekire gwa ndiũĩ kana nĩ ndaninire wiki. Bahati mzuri, Ngai akĩenda gũthara mwana wake. Mama akiuga ũcio mũnini, tondũ niĩ nĩ ndatigĩtwo ndĩ mũnini kũu, akiuga arenda nyinũke rĩu Burnt Forest. Ngĩrwo nyinũke ngĩgĩ Rĩu ũkiuma Limuru? Ĩ, ngiuma Limuru. Na no uge hihi nĩ werire aciari aku what you're going through, kana kwĩ mũrata waku werire kana sisters ciaku? Aca, ndiahotaga kũmera, tondũ ndaugaga nĩ ngwĩra sisters ciakwa, ngacoka ngetigĩra sasa nitamwanza wapi, na nilifanya venye alikuwa ananiambia. Ngũmwĩra atĩ akuona tarĩ ndĩ na mahĩtia? Sikuwaiweza. Na sasa hihi mũirĩtu ũcio rĩ, ndagĩka ĩno nĩ mũranĩria nake rĩngĩ? Nĩ mũhotire gũkorwo mũkĩaranĩria nake rĩngĩ, ũkĩmenya kana maũndũ macio no mũragĩka ndagĩka ĩno kana nĩ agĩtiganire namo? Aca, niĩ kuma twathama kũu rĩ, kuma ndauma kũu rĩ, ndiũĩ, ndirĩ ndamenya ũhoro wake. Na since ni we nĩ ũgeretie, wĩ attempted gũkorwo hihi ũkĩingĩra thĩinĩ wa lesbian, ũngiuga nĩkĩ kĩracũngĩrĩra airĩtu anini gũkorwo hihi makĩnyitithania na maũndũ ta macio? Kai, niĩ ingiuga nĩ ta gĩ spirit kĩa demonic, tondũ maũndũ mangĩ marekĩka si normal, si kitu normal, nĩ ta gĩ spirit kĩrathiũrũrũka. Na ũngĩtua gũtarĩria kana ku advise a young lady ũrĩa hihi ũrĩ attempted gũkorwo akĩingĩra kana ũrĩa ũingĩrĩte, na kũrĩ angĩ marĩ thĩinĩ wa hihi mwena wa arume onao anake, ũngĩmera atĩa? Niĩ ingĩmera wasifanye hivyo, cause it's not godly, cause first ona Bible nĩ ĩregete, Bible imetukataza. So me, I can advise them, no, usifanye hivyo, it's not good, yeah. Na thĩinĩ wa nyĩmbo ciaku kana thĩinĩ wa music industry yaku, rũgendo rwaku rwa ũini naguo wambĩrĩirie kũ? Okay, rũgendo rwakwa rwa ũini ndambĩrĩirie ndarĩki kwarĩrĩ 2021, 2021 January niguo ndambĩrĩirie, tondũ niguo ndarutire rwĩmbo rwa mbere. No kũtunga nyĩmbo rĩ, kana gũ compose rĩ, ndambĩrĩirie ndĩ form 2, yes. Ũngiuga atĩa collab yaku gwĩka na Rachel Ngigĩ, hihi yakũheire mileage ihana atĩ? Okay, collab yakwa na Rachel Ngigĩ nĩ yaheire mileage, tondũ at that time ndimenyekete, ndiakinyĩtie ona 1,000 subscribers. I think I was around 700, but tweka collab ĩyo nĩ yanginyirie nginya 2000, and for now nimeenda vizuri, yes. Hihi nĩkĩ kana nĩ mũcanii ũrĩkũ wa gospel thĩinĩ wa Kenya ugaga no wende gwĩka collab nake? Hi, Phyllis Mbuthia. Phyllis Mbuthia is my favorite. Yes. Kwĩ rwĩmbo rwake rũmwe wendete? Yes, nĩ nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ mũno. Ta ina rũmwe wendete. Ta rũrũ rwaumire rwa kwagĩraga gwĩ thayũ, gũthakaraga gwĩ thayũ. Ĩ, rũu na rũrũ ararutire latest rwa rũrarĩrĩria mathiko kitu, kitu na gũkua, o gũkua ti kũhotwo, nĩ kwĩhotanĩra, o ta ũrĩa iũa ithaka rĩtuagwo gatagatĩ ka mangĩ, gacanũka wega. Ũguo noguo rũthiaga ũguo, yes. Hihi iwe nĩ wonaga ta ũkambĩrĩria initiative yaku ya kũgeria kũgeria kũ rescue airĩtu ta arĩa hihi manekora makĩenda kũingĩra thĩinĩ wa lesbian, nĩ wonaga in future ta ũkambĩrĩria initiative ta ĩyo? Yes, niĩ no nyambĩrĩrie, tondũ ta ndekĩra rũgano rũu YouTube-inĩ yakwa rĩ, nĩ ndakorirwo nĩ andũ aingĩ mũno makĩnjĩra uliweza kuona aje, tondũ ndambĩrĩire gwĩkĩra na part 1, ngĩcoka ngĩikara itekĩrĩte part 2, na part 1 ĩno ndiahutĩtie nĩkĩ gĩathire na mbere. Rĩu andũ aingĩ nĩ mani inboxire mũno makageria kũnjũria atĩ, hey, ulitoka aje, uliweza kutoka aje? Watu wengi sana. sana, nilidmiwa na watu wengi sana mendaga kumenya ulitoka aje, ulikuwa umeingia zaidi ama nini. Na hata for now nĩ andũ aingĩ mũno manjĩraga ndĩmeke interview na ndĩmatarĩrie, like niwasaidie venye wanaweza weza kutoka. Na hihi nĩguo kwĩ mwĩroreri ũrĩa ũrerorera rĩ, mũndũ angĩhota atĩa kuma thĩinĩ wa lesbian, kana mũndũ angĩhota atĩa kwaga kũingĩra thĩinĩ wa lesbian? Atĩ angĩhota atĩa? Ĩ, kwaga kũingĩra, kana mũndũ ũrĩa ũingĩrĩte angĩhota kuma atĩa? Okay, niĩ kĩa mbere rĩ, ũrĩa njũĩ mũndũ angĩhota kuma rĩ, first umerealize ati hii kitu ni mbaya. But he mũirĩtu ngoranĩte nake na ndĩmwĩkĩte interview ye, kwanja anjĩrire ndangiuma nĩ kwĩyendera. Koguo kĩũndũ gĩkĩ he arĩa mendagĩra, anajipendea tu kukua hapo. Koguo mũndũ angĩhota kwĩmenya, amenye kĩũndũ gĩkĩ ti kĩega na nĩ kĩ spirit, na once spirit ĩyo nĩ yaingĩra, ndikahota kuma kana nĩ ngaremererwo kuma. Rĩu niĩ ingĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũragerio nĩ gĩ spirit gĩkĩ, kĩũrĩre biũ, kitokee kabisa, yes.